David aumire kwao Nyeri mwaka-ini wa 2009 agithie imwe kwa imwe nginya bururi-ini wa Jerumani kuruta wira wa wendia niguo sales. Akinya kuo akiona no akorwo agiteithia arimi a kwao aria makoragwo makirima kahua, noguo niguo ambiriirie tabarira yake ya Kidovo. Ni njitagwo Wanjiru wa Maura, nayo tabarira ni ya kwigereka ruraya. Reke tuigue ciigie Muthoni na David. Aciarirwo na kirererwo guku bururi-ini wa Kenya, no kioneki giake kiamwetereire bururi-ini wa Jerumani kuria atuikite uteithio kuri gicagi gia kwao giothe. Niĩ njĩtagwo Muthoni na David, andũ aingĩ nĩguo manjĩtaga Soni. Nĩ niĩ mwene Chania Coffee Germany kana Kidovo Foundation. Tũthiraga na ũhoro wa kũgũra kahũa Nyeri tũkarehe Jerumani. Witũ nĩ kĩganjo, aciari akwa nĩ arĩmi a kahũa, aciari ao mbere hau guka onake arĩ mũrĩmi wa kahũa, andũ othe a kĩganjo nĩ arĩmi a kahũa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Kahũa nĩko heritage itũ. Muthoni ni mundu wari na githomo giake kiria ariagira ona mbere ya athiete bururi-ini wa Jerumani. Niĩ thomeire Nairobi University, ndathomagira Bachelor of Commerce, ndutite wira muno wa marketing, kambuni nene nginya international. Na before njuke Jerumani niguo wira ndarutaga wa sales and marketing, gicoka ngĩdecide gũka kũruta wira gũkũ Jerumani. Muthoni agithie Jerumani mwaka-ini wa 2009 atanyite kuruta wira wa kwandikwo ta mwendia niguo wa sales and marketing, kuona niguo atoire arutite guku bururi-ini, wira uria arutire miaka 3 tu mbere ya ambitie kwendia kahua mwaka-ini wa 2012. Ni turamuria niki kiamuguciriirie hari wendia wa kahua. Kũringana na ndonire gũkũ nĩ maranyua kahũa kaingĩ, na ngĩririkana mũciĩ ũrĩa mena thĩna wa bei ya kahũa marĩhagwo ciringi 20, ciringi 30 harĩ kiro. Ngĩciria kaĩ mũndũ atangĩteithia andũ aya kuma mũciĩ mendie kahũa kao gũkũ Jerumani, tondũ Jerumani manyuaga kahũa kaingĩ mũno. Mũndũ ũmwe Mũjerumani nĩ anyuaga average ya lita 160 harĩ mwaka. Rĩu koguo ndĩ kũrĩa thoko ĩrĩ na nĩ njũĩ kũrĩa kahũa kaumaga. Ni aratũtarĩria nĩkĩ yatumire ete kambuni yake Chania Coffee Germany. Ndametire Chania Coffee tondũ kambuni yakwa ĩrutaga wĩra kĩganjo Nyeri na twĩrwo wĩra wa Chania. Rĩu arĩmi akwa othe a kahũa mateithagio nĩ rũĩ rũrũ. Kuma tũrĩ anini nĩkuo matahaga maĩ nĩgetha mahande kahũa, nĩkuo matahaga maĩ nĩgetha mathambie kahũa. So ndetire Chania nĩgetha mamenyeke nĩ arĩmi a kuma Chania tondũ area ĩyo nĩ ya Chania kahũa. Ni turoria Muthoni ciĩgie kahũa karia kambuni yake yendagia guku Jerumani. Chania Coffee importaga kahũa kana ĩgĩraga kahũa direct kuma Kenya, kuma Nyeri, twaka import Jerumani, goka gũkũ nĩguo twendagĩria andũ angĩ metagwo roasters, kana kamwe tuka roast ithuĩ enyewe. Twĩna coffee shops igĩrĩ tukendia kahũa kau, nĩ twendagia online, twendagia supermarkets, twendagia mathoko, koguo twĩ importers na roasters kahũa ga kuma Nyeri. Muthoni no aratũtarĩria customer ake makoragwo maria, na oho agatwĩra nĩkĩ gĩtũmaga kahũa ka Nyeri kendeke. Customer arĩa aingĩ aitũ nĩ arĩa twendagĩria kahũa kau ka green, tukamenderia makerostera, small roasters nĩguo tũmetaga. Supermarkets iria nyingĩ nĩ igũraga kahũa gaitũ ka brandi, twĩna Kijiji Espresso, twĩna Nyumbani, twĩna Kakikahawa, icio ciothe tũrostaga tukendia supermarket-inĩ. Haha mũkawa-inĩ haitũ twendagia kahũa kaingĩ mũno, kana online shop, duka cia gũkũ andũ nĩ mahotaga kwendia mũno online. Acio nĩ wa main customers. Tũtiendagia kahũa atĩ oro ũguo, twĩna our client ĩrĩa tũchoose because kahũa gaitũ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo specialty coffee. Ni ũndũ wa kwendia bururi wake, Muthoni ahete kahũa gake marĩtwa ma Gĩthweri. Ithuĩ tũhũthĩte marĩtwa ma Gĩthweri harĩ brand citũ, nĩkĩo twĩna Kijiji Espresso, twĩna Nyumbani Espresso, tũgekĩra mbica cia arĩmi aitũ nĩgetha mũndũ ũragũra kau kahũa rĩ amenye andũ aya matirendia kahũa oro ũguo. Tũrenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo traceability, arĩmi aitũ mamenyekane kũrĩa maumĩte, nĩ ũrĩmaga kahũa kau, tondũ gũtigaga nĩ mũrĩmi ũcio rĩ matingĩ na kahũa ga kũnyua gũkũ.
riu eko Kenya nturehagirwo maritwa maku manja na tukama accept o makwa ku accept twa kijiji guku gwitu niki uguo niki tuhuthagira maritwa maku makuria tumite. Ũũ nĩguo ũrabatara gwĩka ũngĩenda kwambĩrĩria biacara ĩno ũrĩ Njerumani ũtekwagarara watho. Kũruta wĩra wa kahũa guo ti ũhoro mũhũthũ, no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ honest tondũ ũrandirwo na mbeca nyingĩ. Nĩ ũranindi maratathi ma kũ establish biacara gũkũ, korwo na bengi ĩronania we nĩ ũkũhota kũrũgamĩrĩra mũrigo ũcio waku wa kahũa, woe maratathi marĩa necessary, okorwo nĩ ma import, okorwo nĩ ma kũrĩha customs, warie na andũ a warehouse kwa kahũa kau ũkũiga, woe certification cia kuma kũrĩ andũ arĩa megũkũrorera building yaku, maone nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũ roast kahũa tondũ ũngĩ-roast kahũa o handũ oro ũguo. Maratathi macio mothe wacokanĩrĩria rĩ ũma-submit no kũheo ũheagwo certificate. Gũkũ gũtirĩ maũndũ maingĩ maritũ, bora ũbuate rules. Rĩu ũgĩcoke kenjie gwetha kũ-roast kahũa gaku na ũgethe thoko yaku. Thirikari ndĩrĩhagia igoti rĩa kũrehe kahũa gaka Njerumani nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Kahũa ka-importagwo karĩ ka green gatarĩ kara-roastwo. Koguo ĩyo nĩyo ĩtagwo raw product. Koguo gũtirĩ duty mũndũ arĩhaga import duty ya import raw product. Iyo niyo rules cia gũkũ. Twa process kahũa kau gũkũ twa process gũka roast rĩu nĩrĩo tũcokaga tũkarĩhio kĩndũ gĩtagwo tax ya kahũa, nĩ yongagĩrĩrwo. Na yongagĩrĩrwo ciringi cia gũkũ 219 euro, na koguo ta kĩndũ kuma ciringi 300 harĩ kilo nĩ ũkuongerera tax. Biacara ĩno ya kahũa ta biacara iria ingĩ ciothe no ĩrĩ mathĩna mayo. Ta rĩu ũguo last year ũtiaurire Kenya mũno, koguo kahũa arĩmi arĩa matũheaga kahũa matarĩ na kahũa kaingĩ kana gatarĩ na quality njega, koguo nĩ affectire ũrĩa tũrehaga kahũa gũkũ, ĩkĩ affect quality itũ. Then kuma kwagĩa na haro ĩno ya Ukraine tuko twĩ thĩna mũingĩ mũno wa kwendia kahũa tondũ kwĩna inflation. Njeremani ta currently ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo recession, kwa andũ matiragũra kahũa mũno. Icio nĩcio challenge iria tũkoragwo nacio. Kana rĩu ũkĩgĩa na andũ aingĩ marathondeka kahũa, ta Brazil nĩ yanjirie gũthondeka kahũa kao wega mũno, kũndũ tingiuga tauga Kenya nĩ ithuĩ twĩ mbere, nĩ twanjirie gũcindwo nĩ mabũrũri mangĩ magakorwo nĩ marathondeka kahũa wega gũtũkĩra. Rĩu twĩka convince mũndũ agũre kahũa gaitũ na tondũ kena goro gũkĩra karĩa rĩ hakorwo harĩ handũ haritũ mũno. No arĩmi aitũ mangĩthondeka kahũa wega rĩ nĩ tũkũhota kwendia. Muthoni nĩwe mũhũri biacara mũnene makĩria Mũkenya thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa wendia wa kahũa bũrũri-inĩ wa Njerumani, na nĩ aratũtarĩria ũrĩa akoretwo agĩcokia ũteithio na mũciĩ. Arĩmi a kahũa nĩ gũtuĩka nĩ marĩ thĩna, nĩ marĩ thĩna tondũ matirĩhagwo mbeca nyingĩ. Rĩu ndoka gũkũ ndona no hote kũmateithia mendie kahũa gao gũkũ rĩ, ndeciririe ũrĩa ona bado ingĩteithia kũ develop area tũragũra kahũa. Na tũkĩanjia na gũteithia macukuru atĩ twetia kahũa gũkũ nĩ tũigaga mbeca imwe kando ta kuma 200,000, 300,000, 500,000 indipendaga na nĩ mbeca cigana twĩnacio available. Tũgacitũma back home, tũga-support project cia Kedovo. Kedovo nĩ foundation ya Chania Coffee ĩrĩa ĩrutaga wĩra gwitũ Nyĩrĩ. Tũgateithia ciana cia arĩmi a kahũa arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra school fees, tũkamarĩhĩra. High school tũgateithia he kamwana tũtwarĩte kũrĩa Kagumo High School, tũkamakĩra ma kitchens cukuru cigana, tũkamateithia na irio. Nĩ tũsupportaga young people na project ciĩtagwo income generating. Twĩna organic farm, twĩna Kedovo Dairy, nĩgetha andũ aya anini rĩ magakorwo nĩ marona handũ marathondeka mbeca. Rĩu tuone ũteithie community icio nĩgetha i-develop socially na economically. Kedovo Foundation ĩrĩ na makĩria ma arĩmi 11,500 na no ĩrĩ na tabarĩra cia arĩmi iria imarehagĩra mbeca. Ta rĩu project iria itũ tũkorwo tũgĩteithia cia income generating rĩ, harĩ imwe ya Kedovo Dairy twĩna arĩmi arĩa mathondekaga marehaga iria Kedovo Dairy tũhingũrĩte o kũu project-inĩ. Project ĩyo yandĩkĩte andũ 11 na ĩna arĩmi makĩria ma 9 arĩa mararehe iria. Kũrĩ arĩmi marehaga kuma lita 30, kũrĩ rehaga ciake 5, kũrĩ rehaga lita ciake 2. Ũrĩa tũreka makarĩhwo mbeca, ta rĩu tũmarehaga ciringi 60, andũ angĩ makĩrĩha ciringi 45. Tũramarĩha mbeca nyingĩ nĩgetha mahote, tondũ project ĩyo nĩ project ya gwĩteithia nĩgetha andũ aya makũre. Okorwo nĩ ta kũrĩa organic farm, twĩna makĩria ma andũ 20 mararuta wĩra kũu, na wĩra wao nĩ marĩme irio icio mahote kwendia thoko cia Chaka, mendie na Rumoro, mendie Karatina, mahote kuona irio.
o irio icio marakũria nĩ matwaraga macukuru handũ ha kũgũra irio cia cukuru tukamateithia na vegetables. Rĩu cukuru ũmwe wa Kericho Primary wĩna ciana 482 na irĩaga irio kũu daily na nĩ tũrehete irio icio. Cukuru wa Ndoto wĩna ciana 180 na marĩaga kũu na nĩ tũrehete irio icio kũu. Nĩ tũrĩ project ya agronomy ĩtagwo Kedovo Agronomist, matrainaga mawakaga hamwe na ministry ya Girigaca ta Wanjiru na rũteithagia mũno wa kuma ministry ya Girigaca Nyĩrĩ nigetha mabundithie arĩmi a kũrĩma kahũa wega. Arĩmi aya mathondeke kahũa tondũ rĩu makĩndehera grade ya C ngwenderia ũ nĩ moĩ ndamerie mandeithie tũthondeke kahũa tukona A tukona AB nigetha kahũa kau kwendeka Njeremani makĩrehe C na T tũgũtwara kũ. Nĩ kũrĩ makinya mangĩkinyũkio nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa Kenya na ho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kwĩkuruhania na wĩra ũyũ ta ũrĩa Muthoni aratwĩra. Arĩmi manje kũbundithio kũrĩma kahũa kũringana na quality ĩrĩa ĩrendekana na agũri a kahũa na kũnja andũ ta ithuĩ tũmonie kĩrĩa tũrenda. Twamera nĩ B tũrenda kana A matige kuona tarĩ kũmakumwo marakũma mamenye ũrĩa magũkorwo na quality njega rĩ noguo makũrĩhwo mbeca njega. Andũ aya nini nao macokererio kahũa. Thirikari nayo ĩteithie na laws iria ikũhota kũgovern arĩmi aya mahote kwendia kahũa kao directly thĩ cia nja nĩgetha mone mbeca njega. Okorwo nĩ ũhoro wa cooperative ũrorwo wonekane kana is it necessary. Harĩ bata wa gũkorwo andũ aya magĩkĩrwo cooperative-inĩ ĩmwe agĩkorwo factory ĩyo ĩna ũhoti wa kwendia kahũa kao direct. Ndĩreke endie kahũa kao direct ĩthondeke mbeca ici. Thirikari ĩteithie na laws iria ingĩena andũ aya mahote kwendia kahũa thĩ cia nja. O nĩguo Muthoni athomete kuma ambĩrĩria gũikara Rũraya. Daring abroad, working abroad nĩ ĩbundithĩtie maũndũ maingĩ mũno, ĩkabundithia mũndũ ageciragia ũhoro waku wika, wĩciragia ũhoro wa mũndũ ũngĩ mũngĩteithania nĩgetha mũthiĩ haraihu. Nĩ ĩbundithĩtie mũndũ akarutaga wĩra in a straightforward manner na twĩ gũkũ Rũraya rĩ twanjagie kwĩĩtĩkia. Nĩ tũkoragwo na gathĩna kana rĩngĩ makona gathĩna makona kana ta athũngũ aya marĩ better kũngira matirĩ ona hanini nĩ mũiganaine. Anything can be possible, just believe in yourself. Rĩrĩa ũrĩgĩkorwo gĩcigo-inĩ kĩa Hamburg bũrũri-inĩ wa Njerumani ingĩra thĩinĩ wa Chania Coffee House wĩtie kahũa ga Chania ũnyite mbaru arĩmi a kahũa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wanjiru Wamora nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye.